Thutha wa kuhingirwo kwa makiria ma mieri iri, umuthi uma muthenya wa ukuguia kuri makiria ma atumia 50 na aria makoretwo magita thibitari iyo mucii thutha wa kuremwo kuriha MBIRU maheo ciana. Atumia mehereirio murigo wa milioni 6 ni thirikari ya KIAMBU, mbeca iria ikoretwo imagithitie thayo, amwe ingi ao ni ibarua na makoretwo makihoka kandi ya linda mamere yatigira kuruta wira. Riria ndahonire ngithi kuoya MBIRU ya mbeca ya ngiri 30 na riu riria ndanengeirwo ri tondu ndiahotire kuriha tondu na aciari akwa mena tuthina tunini riu ngikara riria ndirathire kuoya irari ngiri 150 ndirari na mwihoko kana no tukuma na nini nengenete. Makiria na andiki a mohoro, atumia maugite koretwo editina gibarua guikara thibitari kwa mieri riu magikenerera kurekererio kwao na kuga riu nimekuhota kurea ciana ciao wega makiria. Ndingirahotire kuriha MBIRU ya ngiri 150 ona aciari akwa matirangirahotire tondu riu gwitu ni munini na nini almost ni ndirathia wira ni ndirateithagia brother yakwa munini grade 6 ndathi wira ni ndokaga na mbia ngamurihira school fees tondu mami witu ndaraiguaga wega kana thaa ici ndari araigua wega. Kuringana na minista wa ugima wa mwiri KIAMBU Dagitari Elias Maina, mutaratara wa kurekereria atumia yo koretwo ugithie na mbere kumia Dithemba mweri muthiru, na ni tukoretwo na mubango wa kwenda kurelease andu aya no hari utaratibu ukoragwo wi muraihu na wandu aitu marakorwo mahikika no muthenya wa muthi ni makurekererio mari othe. Seriti citu citumagira kiria twahota gucokaniriria tondu wa self sustaining tondu facility teno tungituika ati andu othe gutiri ukariha of course nacio services no tukorirwo tutikuhota kuheana services ikiri na njira na no ithu tugucoka tunegene ati kuria ni kwagiire giko gutiraheanwo nginya irio gutiri na ndawa matekuhota kuhitha gikeno kiao. Atumia ni macokire kwamukira muigana wa ciringi 10,000 mundu kuma kwi mubunge wa Embakasi James Gakuya urio mageneirio muthi na kumagiria maithori. Tatiga gweterera ati no kinya maundu mathie kwizo brower kinya kandu mako expose kinya gavana niguo turicoka gutengera ni tutengerega guteithia andu aya nio matuikagiria kura na tumahoyaga na gitio muno mokire maikie kura o uria tumathaithaga magikia kura ona tukimahe service ni tumathaithage to kuhingiriria kura yo imwe yoka ni kuhitia tondu ni kura ya rucio. Gakuya kio mwike ukuria thirikari gukinyaniria mutaratara mweru wa urigitani bururi-ini SHA uria ugite nduri urakurikana na Kenya ingi makoretwo makigirika kuma thama ya NHIF yekika. Rutire wa wira wa insurance njero ya na SHA ndiragia na maguru na nikio kuona twina mathina ta maya tondu korwo andu othe na ninjui ni member a na SHA ati ni raruta wira mieri na matingiri guku koguo waziri ngumuria arahuka no tiga tuheaga uhoro wa kanua kana ciiko ono wagire ukorwo cerete guku Thika ukona mathina macio matumia taya. Thutha wa kurekererio kuma thibitari-ini ukuria makoretwo kwa ihinda, atumia na atongoria moritie thirikari gukinyaniria mutaratara mweru wa urigiti niguo gutigirira gutire mundu ungi kugerea ruo ruria makoretwo makigerera. Kuma thibitari-ini munene wa Thika kaunti-ini ya KIAMBU, ritwa riakwa ni Mathio Ndong'o wa Bogua.